Thutha wa President Kenyatta gucera mwena wa gicwa-ini kiambiriria-ini kia mwaka uyu, icera riake inene riake ririgukorwo mwena wa gatagati ga bururi. Niagiria na gaikaro na magavana othe mirongore na mugwanja kuria maririe maundu matiganite megi unyitaniri na urutithania wa wira gatagati ga thirikari nene na thirikari cia matura. Makiamukira President Kenyatta aikaria mene tiganite gatagati wa bururi mari na mathina maria mari na mwihoko ati ni mekurumbuiyo kuhitukira icera riu. Umu wamo ni uhoro wa kuheo migunda niguo matige gutuika mathikuota. Aikaria mwe anyiri ni makoretwo magiteta makiuga moto ile mari scooters kuma riria tuonire wiyathi ta bururi. Kuma riria tuokire gicagi tukigwa hau ni muthungu 1963 tuturaga hau na atongoria othe uria moka kuu kwetha miti matwiraga ni moe mathina ma gicagi. Na riu mathina ma gicagi tutie tuona matuteithitie undu ona umwe. Riu tuko ya thirikari itu eturirikane ikiririkana aria angi. Tondu ona ithuere aciari aitu makwireire mbara-ini. Uhoro wigie migunda ni ukoretwo uri uhoro muhiu miena itiganite guku bururi-ini no aikaria marenda maheo kihonia gia gutura. Ona ithuere ikipia ni turi na andu tungita IDP. Ni kuri migunda e all moran. Migunda iyo e all moran ni migunda ya andu. No ngwenda kuga atiri aikari a kuu matiikaraga kuo. Aria mari na migunda nao mari na mathina mao. Arimi akahwa kwa muhiano rimwe ni makoretwo makirutira turia ni mewira. Riria mari makahwa na gukendia niguo gateithie kuiyukia utoro wao turia ni matucoka gukaiya mbere yao kuona umithio wako. Mwendo wa kama sana na hivi tulifahamiwa na wezi zaidi ya 20 wakiwa wamejipamba na mamuduki na mapanga, na walipofika hapa wakatusigira, nao wale wengine wakafuja stores, na pale pale walipofuja wakaita lori. Dinoyo kore tu miene tiganete kuria kahua kari mago na jira nene na gukinyareu aikari maugeta makinya maru muma tikinyo ketio ne guo mutugo oyu uhoranu na guo kaimana. Dina wakahua kuyo kuwa gagirira dinoria alimia ya makore tu na guo wakahua kuwa gabesha ajaga udurio tumete alimia mwe mati ya nerio limi wakahua dhima kuria gema uku metie na makoga ni mego dhina bere na gukarima. Nedigeda hili kari na igirire kahua hadu wa tukwa na tusaya tuigi tutata irania. Kawa kakani tuone society mwati gathi kanyitana handu au thirikari igagethera thoko iri onyene turenda tumenye kana hii andu amakoro mwe brokers no mehere kawa gathi ga direct kana thirikari igurage onyene uthondeki wa farafana naguo ugayanitwo gatigati ga thirikari nene na thirikari cia matura. No uhoro wa mani ati muingikiria wendaga kuona ni farafara njega na riria magakurumbuiyo magatuitwa ria kwirumbuiya. Aikaria mwena wa kaheti mukuru ini thini wa kaunti ya Nyeri kwa muhiano mathi nikite kwa ihinda iraya ni kuhota magwa farafara kinya makio ya ikinya ria gwithondekira farafara icio. Andu matuikite marwara riria kuri mbura no maguire murwaru na makonia murimu wake ukongerereka tondu mundu ria kuwetwo ni ikonia ni mukunje tondu ikonia ti macera mundu okana kibikibi guku ameraria kwene agiroka gukira ni thire tondu kuria amitigire tondu ngikinya gwake ni irwo. Wachoka kwarora andu mundu akua gukuwa ithandu ni iritu muno rikuwetwo kilomita igere ria kurite naguo ni mutino munene muno. Aikaria Nyandarua ona oni marateta iguriria farafara ici thina munene muno wa Nyandarua ni farafara mai kwaga university na kwaga iganda iria tungota guthondeka indo citu tugaciendagia handu ha guciendagia itari thondeke. Kimiri kia urugi wa Johi Sheifa kukishigwa kia katakate wa bururi ona kio tigithiru fio. Dhutha wa President Kenyatta kuruta wadho wa kuhurana na Johi Shi mwali wa gathano mwaka mwetuku na ikoretwo igishoka o kahora. Aikari na atogaria mwene maragari ya kugiri ya gushoka kwayo na mweho kwa tenego dhira kaimana. Tue na mkidoli dhini wa kirogo ya senturu. Neturanga atelere Johi ya dhira kikarokeu. Na mwana kakonina forithi maremo. Sivu maremo na magoti maremo adwa duthi matiera mo. Mani na mwihoko munene thutha wa President Kenyatta gucera miene yo thutha wa ihinda iraya. Nimekumwamukira na toria kana kanini gathiaga kuri ithe riria kanyitwo ni thina. Mani na kirigiriro ati thutha wa uguthura President Kenyatta na jirane ne githurano ini kia mwaka wa girigire na 13 ni ekuhorohia moritu maria makoretwo namo. Girifotera Inooro TV jitagwo Muriuki wa Mushoki.